Miaka ĩrĩ na mweri ũmwe thutha wa gũtungatĩra aikari a kaunti ya Lamu ta mũnini wa gavana Raphael Munyua Ndung'u nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra ndwari ya ihinda. Munyua arakuire mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa gatano akĩamũkĩra ũrigiti mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mũrũ wa nyina Daniel Njoroge na gavana wa Lamu Issa Timami ũrĩa aratungataga rungu rwake. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ matongoretie bũrũri gũcakaya Munyua. President ũrĩa ũhutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ augĩte Munyua ararĩ mũtongoria ũrendete ũthii wa na mbere na ararutaga wĩra na weheani mũnene nĩguo kũguna mĩtũrĩre ya aikari a Lamu. Mũnini wake Rigathi Gachagua augĩte Munyua ararĩ mwĩrutanĩria harĩ gũtungatĩra aikari a Lamu na ararĩ mũtongoria mwendi ũthii wa na mbere na ararutaga wĩra na ũigĩrĩrĩki mũnene. Munyua aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Umoja mwena wa Mpeketoni gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Lamu West. Athomeire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Umoja atanathiĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Mpeketoni na thutha ũcio nginya university-inĩ wa Kenyatta kũrĩa athomeire mathabu ma waki. Atanatuĩka mũnini wa gavana mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, Munyua atungatagĩra aikari a kaunti ya Lamu ta minister wa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa gavana wa kerĩ Fahim Yasin Twaha ũrĩa mahotire gĩthurano-inĩ marĩ na gavana wa ihinda rĩrĩ Issa Timami. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya, gavana Issa Timami augĩte gĩkuũ kĩa Munyua gĩtigĩte ihoro inene rĩtangĩthingĩka ngoro-inĩ cia aikari a Lamu na ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩyo. Augĩte Raphael ndararĩ o mũnini wake, ĩndĩ ararĩ mũrata wa hakuhĩ na mũtungatĩri wa aikari a Lamu. Timami ongereire hĩndĩ ya ũtungata wake arahũranĩire mĩtaratara ya kwagĩrithia gĩthomo, ũgitĩri, ũgima wa mwĩrĩ na mĩbango ya ũkũria. Mwena-inĩ wake, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana oigĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ kaunti ya Lamu na bũrũri wothe, amu Munyua ararĩ mũtongoria ũreheanĩte gũtungatĩra mũingĩ. Ngumo ya ũtungata wake kũrĩ thirikari ya Lamu, ũigĩrĩrĩki wake na wendo kũrĩ mũingĩ igũthiĩ na mbere gwĩkĩra hinya magavana hamwe na arĩa mararutithanagia wĩra nake. Waigũrũ oigĩte itemi rĩa Munyua harĩ kwagĩrithia kaunti ya Lamu rĩtikariganĩra. Mũmbunge wa kaunti ya Lamu Muthoni Marofu nĩ acakaĩte na bamĩrĩ ya Munyua hamwe na aikari a kaunti yao, akiuga kũrĩ Ngai nĩkuo twaumire na nokuo tũgacoka. Muthoni augĩte nĩ kĩeha kĩnene kũrĩ kaunti yao ya Lamu. Oho Raphael Munyua ararĩ mũhũri biacara wĩ gatũ na nĩ ararutĩte wĩra na honge itiganĩte itarĩ cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Munyua aingĩrire ũteti-inĩ mwaka wa 2013 kũrĩa manyitire na Fahim Yasin Twaha kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana arĩ mũnini wake, ĩndĩ makĩhotwo nĩ Issa Timami. Mwaka-inĩ wa 2017 Twaha ahotire Timami na akĩhe Munyua wĩra ta minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku Munyua aumire mwena-inĩ wa Twaha agĩthiĩ kũrĩ Timami kũrĩa mahotire gĩthurano na kura 24,198. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.